Yosio gakuhi Kenya Kiro Boys Band Oka Nitwagiciariro na thina tawa ngoma tukirero na thina aratata thina Kenya Kiro toikaine arata na thina nake Ngai agioka arata giturathima nitwagiciariro na thina tawa ngoma muratata thina arata twari thina Kenya Kiro toikaine arata na thina nake Ngai agioka agiturathima Isaka witu uri watungata ruru kaba kwiyumia Ndagithomire arata na thina niguo tukehuna rucio rituroroka nake ngoma gioka gwitu akihanda gugituika gutire mundu witu agathoma nake Ngai agioka agiturathima na iheo mwanya mwanya nigetha tigune aratare matunaga twina thina maconoke Ngai mani thengio gutura nguhoyaga Yurete witu Oreo makeji Yurete Abakweyomia Nitwagithomire na kiyo arata niguo tugataithia aciari tumakura Ngai agiturathima na iheo mwanya mwanya nikio kuina ruru na nirira wi Ngai gutire mundu ona eanjaga igoti gutire mundu arata eanjaga igoti nokio kwanirira njuge niturathimito muci uyu wa Wanjohi tugutura gwake Joro tokuskora Duiraga kamuas akili nigwe Wonanie nyenjeto kiharati kwenda nikumatha mutu narinda ithie gwitu tuhithe thina tutikae kumeno arata manioru moragira mundu thina mani muru oragiro ni arata toranunga murata nekiugo ni thina ingitongo muthi mangitwika makwa Ngai ndaithia muno ndikage kugia huiru Maitu Naitheria baba muno no mwire no turang'ang'ana na wira akiri niguo eni gakuhi Twathire ruraya gucemania na thungu tweriro tutiria thomu mundu no athie ruraya aratete muthomu ucio tige no wana makwariria githuku ukaigua asawe nindagithire Nyeri gukigaithia gikonyo gucemania nake akiaga gwitikia akinjuria no gakuhi kwao mari na thina kufe Ngai ni ari mundu ateithagia andu ake Oka Yosio gakuhi Mothe Daniel Studios Kaiti Mana wa Haiti Kaithe ni risamidu No mwire ni thegi muno Moturi Producer wako Oiganania Oka Kifaru Orio gikumaini Kaithe kadadi